Mwena wa Pipeline Nairobi ni kuo tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩrĩ. Gũkũ gũtirĩ na njera, no kwĩna rũgano rwa njera. Mũirĩtu ũyũ tũracemania nake etagwo Elizabeth Wangari, na aranjĩra njĩtĩkĩre kũmũthikĩrĩria tondũ ena rũgano rwa njera. Ĩno nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, na ndĩrahutania nayo tondũ ndĩna baba witũ wohetwo njera-inĩ ya Manyani prison, nĩ kuohetwo aratungata kĩoho kĩa maisha. Ithe ohetwo gũtũra njera ũtũro wake wothe. Baba itohirwo 205 nĩ atungatĩte kĩoho kĩa kĩndũ mĩaka 19 njera-inĩ. Miaka 19 nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ niĩ kuma rĩrĩa ohirwo ndarĩ kairĩtu kanini, ndarĩ kairĩtu ga mĩaka 8 na nginya ũmũthĩ ndirĩ, yani ndathi kũmuona nĩ mĩaka mĩingĩ, tondũ nĩ kwaga mũciari kwauga rĩu watigwo ũtarĩ na baba. Mĩaka yothe ni ndũrĩ na father figure ndũkũgĩa, rĩu gũikara mũtũrĩre ũtoĩ baba nĩ kuga atĩa, kana kiugo baba rĩu ndũrĩtanaga na ndũrĩgĩaga mũndũ ũngĩ wa gwĩta baba, rĩu tiga ũthire kũmuona njera-inĩ na wendo ũcio wa baba agakuonia, na rĩu ũgacoka rĩu mũgatiganwo, o mũndũ agathima ke, we ũgacoka raia nake agatigwo agĩtindĩka kĩoho gĩake. Niĩ hakwa kũringana na ũrĩa ndiohirwo na gĩtuĩka oho kĩoho kĩa maisha njera, ndiamenya ũrĩa kiugaga hĩndĩ ĩyo, no mũthuru nĩ nyonete rĩu dadi kukauma gwake njera gwatuĩkire nĩ hinya, na ndakauma nĩ ndĩyũragia, tukaga hihi gũkaga kuonana nake, tukaga hihi rĩrĩa agoka kũrwara kana gũkua nĩguo tũgeterwo. Ko nĩ ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno, ndeciria miumĩre yake ya njera nĩrĩ na ndĩrĩ atĩ hĩndĩ na fulani akauma. Ko nĩ ngĩya na mathũgũta maingĩ ngoro-inĩ, na nĩ kĩrĩmwe njikaraga ngathi ngamuona na ngarigwo ũyaiya wakwa akauma rĩ kana ageka atĩa. Newton Kariuki, ithe wa mũirĩtu ũyũ, niwe watigĩirwo mwana ũyũ wa mũmwe nyina akua. 205 nĩguo mami akuire, na baba athire njera after mami akua kĩndũ mĩeri 6 thutha wa mami gũkua. So ndakoretwo ina aciari othe erĩ at the same time, ndirĩ sister na ndirĩ brother, ndakoretwo njiarĩtwo mwana ũmwe, tondũ mami agĩkua ndarĩ na mĩaka 8 na noho baba oheirwo, ko ndiagire gũkorwo na ciana ingĩ tũciaranĩirwo nacio. Rĩu thikĩrĩria haha ũhahoke. Mũthuri ũyũ watigĩirwo mwana wa mũirĩtu amũnyitire kĩa hinya. Bari baba itu ya kũingĩra njera, kĩhumo gĩake gũkorwo njera nĩ niĩ. Baba athire njera nĩ ũndũ wakwa, tondũ twatigwo nake after my mom gũkua, nĩ twatigirwo na baba tũikare nake, na baba nĩ arĩ mũnyui wa njohi mũno mũno mũno, ũndũ anyua nginya mwenye akĩrigwo, ona mami mwe nĩ akomaga nginya mũtaro na tũkamũgĩra. Rĩu baba mami rĩrĩa ahurũkire twatigwo na baba tũikara tũrĩ erĩ kĩndũ mĩeri 6, baba nĩ akorwo rĩngĩ rĩrĩa aranyua agoka ũtukũ mũrĩu, nĩ ageririe kũnyita kĩa hinya, ũndũ ndorĩire kwĩ mwarimũ, ndathi cukuru nĩguo nderire mwarimũ rũgano, ngĩmania baba nĩ arageririe ũũ no, na nĩ ndĩraigua ruo. Mwarimũ nĩ wandwarire thibitarĩ, andwara thibitarĩ ngĩrorwo, na nĩ mandagĩtarĩ akiuga he mũndũ agĩte kũnyita mwana ũyũ kĩa hinya. Gwacokire kũgĩthiĩ atĩa? Atondendete mwarimũ ũma wakwa nĩ baba witũ rĩ, baba witũ no kũgĩrwo agĩrirwo, akĩnyitwo, na tũgĩthiĩ igoti-inĩ, na mũthenya wa igoti-inĩ jaji akiuga kũringana na marũa ma ndagĩtarĩ rĩ, Newton Kariuki nĩ ndakuoha, na ndakuoha kĩoho kĩa maisha. Dadi nĩ amenyire tondũ mũthenya ũcio agĩka kĩko kĩu arĩ mũrĩu, ko mũthenya wa kuohwo tũgĩthiĩ igoti dadi nĩ athaithire mũno, akĩnjĩra Wangari niĩ ndakwĩra ũndekere, ndĩrekire ũguo itakũmenya nĩ ũũru, na niĩ twakinya igoti-inĩ ndũkere jaji nĩguo ndĩrekire, ndekera tukaire tugakwa, tondũ ndũrĩ na mamu wanyu na nĩ nguohwo, na oho rĩ ũgũtigwo ũtarĩ na aciari a gũkũrora. Ndaiguire ruo no tondũ nderete mwarimũ ũma rĩ, ndakinya igoti-inĩ jaji anjĩrire kwaria ũma waku, tondũ marũa ma ndagĩtarĩ meho, na noguo ndekire. Baba witũ arutaga wĩra wa kuua, athiaga na kĩrori gĩa kuuaga kagoto kuma Kware, twaikaraga mwena wa Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Langas, kona mbaya. Kumania na hau, ũtũũro mũritũ wa mũirĩtu ũyũ ũkĩambĩrĩria nginya icemania njera-inĩ citũ. Kuma hĩndĩ ĩyo dadi ũhoro ndatigirwo werũ-inĩ, rĩu nĩ nja ũyũ ngamba gũthiĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa, ngĩthiĩ na mbere na mathomo nginya harĩa ndagĩrwo nĩ mama witũ. Ngĩoywo nĩ mama, thomera kwa mama ngĩrĩkia, ndarĩkia rĩu ngĩtuĩka mũndũ mũgima after kũrĩkia cukuru, ngĩtuĩka mũndũ mũgima. Rĩu nĩguo ndanji gũthiaga kwenda kũmenya dadi witũ athire kũ, ngĩthiĩ Eldoret. Hĩndĩ ĩyo ti makĩnjĩra wohwo rĩ ũtwaragwo Naivasha,
koguo aratungata kĩoho gĩake Naivasha. Ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Naivasha. Ndakinya Naivasha ngĩheana marĩtwa ma dadi na tũgĩcemania na dadi ngĩtĩrwo na nĩ mangĩona nĩ dadi tũkĩaria. Kĩnjĩra mwana wakwa no ndĩratungata kĩoho. Ndaiguire ruo kũmuona no ndiarĩ na wĩki. Mau ngĩtiga gũgũthiaga o visitings no cio thiaga. Ndathiaga visiting mũthenya wa visiting ngathiĩ kana mũthenya tarĩ wa visiting ngathiĩ ngamuona na tũkaranĩria. Mũtũrĩre wakwa thaa ici ndĩ mũndũ mũgima. Ndĩ mũndũ mũgima, ndĩ mũndũ wĩna gwake, ndĩ mami wa twana twĩrĩ. No ndirathiĩ na mbere na mũtũrĩre no rĩu harĩa njagĩte nĩ mũciari. Ndĩ na mũciari o ũmwe. Mwaranĩria na baba wanyu njera mwĩranaga atĩa? Twathi njĩraga endo kuma gwake nĩrĩ. Rĩu akanjĩra mũno mũno njĩtaga Kamamu. Kamamu atĩ ndikauma njera rĩ. Ũthiĩ wethe brother ciakwa. Ũmere magĩtwo kũgaya mũgũnda rĩ. Igai rĩakwa magakũne. Nĩguo ndauma njera in case ingĩgakwĩra gũkũ rĩ. Ngona gũka gũthikwo. Ũguo nĩguo njĩraga. Rĩrĩa arĩ Naivasha ndirathiaga mũno tondũ na nĩ hakuhĩ ndĩ Nairobi gũthiĩ Naivasha nĩ raithi. No rĩu thaici kuma rĩrĩa atwarirwo Manyani ndihotete gũkinya Manyani prison tondũ nĩ haraihu kuma gũthiĩ Manyani wĩ Nairobi. Nĩ hakwa no nyende dadi aume na ndigwĩciria hena ũgwati wothe tondũ maita marĩa mothe ndanathiĩ kuona dadi nĩ mũhera hoyaga anahoya mũhera. Kanjĩra Kamamu niĩ no nyende manyume tondũ niĩ ma nĩneherete. Nĩ ndagarũrũkire kuma ndoka njera. Nĩ ndĩrutĩte kothi nyingĩ, nĩ thomire gũtuma nguo, ũbundi, ndĩ bundi mũnene rĩu na makĩria mothe ndahonokire. Na nĩ mangĩte nĩ honoketwo na mũico ndathire ahire kĩheo. Anjire mwana wakwa nĩndendaga mũno visiting ikinye ũke ũnyone ndĩna kĩheo gĩaku. Athondekeire mbango ya guoko na marĩtwa makwa mbango 3 na kĩheo kĩa Biblia ya Gĩthweri. Akĩnjĩra hĩndĩ ciothe ũgũtũra mũtũrĩre-inĩ tũra wendete Ngai. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Mũtũrĩre wa njera hakũrga no ndende savite na kone kumũgĩra ndamũigĩrĩire mũthũri nĩ ingĩrĩ na ruo rũingĩ mũno. Ko nĩ ũru gũtwara mũndũ harĩa njera ti kũndũ kwa kũringana ũrĩa ndanathiĩ kuona dadi. Na mũtũrĩre ngoraga ikatũ rĩngĩ nĩ iguaga njera niĩ mwana wakwa ndirĩ kĩna ndirĩ thabuni ndirĩ tissue ndirĩ kĩni indo nyingĩ akaigua arakwĩra ndarĩ. Ko mũtũrĩre wa njera nĩ mũtũrĩre mũritũ kũringana ũrĩa ndanona dadi. Na ona ũgĩthiĩ kũmuona mũthĩ ũyũ harĩa wakinya harĩa njera ũkoraga hena mũthigari wĩikarĩte hau mũkĩaria na wĩikaraga mũtingeni na ithaa rĩmwe mũkĩonana na mũbungwa. Koguo ko nĩ wendo wa mũciari ona muona ndũkorwo waigania wendo wa baba ndũngĩigania baba waku. Elizabeth aranjĩra nĩ wega andũ mathome na rũgano rwake. No ndona ũmwe dadi thĩinĩ wakwa na niĩ noho we ume njera ũke mũtũrĩre wakwa no ndĩratwarithia na mbere. Nĩ ndahikire ndĩ mami wa ciana 2 na tũiretu ngĩte ngagĩa nginya maitũ. Ũtaũku wa mũndũ kuohwo na kũnyitana kĩa hinya kũu nĩ ta kũraga. Tondũ rĩrĩa mũndũ anyitwo akohwo njera na akohwo maica, mũndũ ũcio ndakoragwo na matumaini ma gũkorwo atĩ nĩ akauma kũu rĩngĩ. Ona akoragwo eregete, ona akorwo nĩ akoragwo kũu, akoragwo akĩmenya niĩ mũtũrĩre wakwa wothe ngũtũra njera. No njĩre mũndũ wothe ũrĩa ũgeragia kũhutia tu mũtikae gwĩkaga ũguo. Tondũ maica maku mothe megũthirĩra njera, ũtũũro waku wothe, gĩkeno gĩaku gĩothe matikoragwo na gĩkeno. Tondũ nĩ tũthiaga njera na Simon Kibe. Mũndũ ũcio akoragwo akinyĩte mũico. Na mũndũ nĩ eyũragia narĩ korwo nĩ ndoĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Rũgano rwa Elizabeth Wangari enja wa njera na baba wao Newton Kariuki njera ya Manyani mwena wa gĩcũa-inĩ.